Na gikeno kinene mani kumenya wega ati no uthiete nambere na kwirorera tafarira ya ugeni umenyo nie geto masi washa mamutugatiri na riguririkani ati twatigira haha ati we utunya mudu na njira ya ushairoko kana ugakitaha mudu duga koma utari mutahe riu hau ni hoturi no ni dasoka dakirogo daita kamusemani dinyika dori ya tiriri riu nake urutaga wira washairoko ri wake atia uyo ukobithanagia bia sigacokio na faidari wake atia haohoro wa gutonga noguo turaririria ati gutonga no utonge no akoro tikirathimo kwa gukoro wiro ri orutaga ni wa gukuhi utonga utongo tari wa kirathimo reke tuthi na mbere nigetha tuigwe maandiko marauga atia Horosho wa sairoko na gukomba mbese cina faidari icio ni otiga na guo thaa ici tombe turugamire ngureherere topic ijiganu nigetha tumenye kana ni wega kana tiwe tombe twari horo wa gutahana o njira yothe uratahana nayo o njira yothe uratumira turenda kwamba gutara kuhinyanirira utahana na kuhinyanirira ugatahaga andu otoko for example nigo kuonia na njira imwe na thuru maandiko no ureke tukamieria na wa na na wa na wa wa ndandu nigetha tumenye kana ni wega kana tiwe na ni njira ire komuro agiro nikugera agigera njira icio kana tuthi hau ha gutahanaga washimbo wito kari kindu kimwe wato ndo wali kye gutahira nigetha witongie ri uhana otangware ini ikomagiririo matube matare mayo ate matube macio matoreka no ginya magacoka mutitu tondu ndu ici ti cieku na niki kigo gia turatiriri we utaga macio matigari kana matigari macio no magagutaha mwirore ri witoreka tuthome thiini wa buku ya Jeremaya ikumi na mugwanja kamuhari ga ikumi na imwe uguo ni kuga mundu no anyonenaga kari athiä ndä må kore tu ndä mwä re nengere tu magana matandatå mwana wakwa acoke thukuru no nä tondå nä onetega kari karä a acoke må huko na ihenya må no anengere magana matandatå na nä aramenya ndingä mona na rå ciå rå cio ke agä re gakari karä a gakona kahå rä ra ngiri magana matatå akuhä nä å ndå wa mä rongo igana nä å ndå wa ciringi magana matandatå akahå rä re ngengere må thenya å yå ngä tondå kä ndå kä u nä gå kä ona arakä å gä tie arakä bangä ra arakå ona arakå bangä ra arona å gacä ri waku arona ndå batiä gå korwo agä rä ire we ndå batiä gå korwo na kä ndå gä kä tareke tå igå rä a kigo kä ratwä ra Jeremia na ikå mi na må gwanja må renya wa ikå mi na ä mwe o ta å rä a ngware ä komagä rä ria matumbä marä a ä tareketie yo nyene rä ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩyonagĩra ũtonga na njĩra ĩrĩa na njĩra ĩtarĩ ya kĩhooto atariĩ o hĩndĩ ĩrĩa agwata kũigananĩrĩria matukũ ma muoyo wake rĩ ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera nao ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria onaguo ta arĩ o kĩrimũ mũico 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 ane tugaga na mũthia wa mahoro yamerie kĩhoro ũkĩra marigĩrĩria andũ a ngai teherio no erohero na wara må ndå å yå akå nengera na wara wä na må rwaru thibitarä mwena må ndå wanyu å kuä te na nä mwagä te mbia räuona ngä kwarä må komba ndoretega taitå wathiä kå må kombaga kwä ra atä rärä niä no ngå nä ire å rehe kä ndå gä a kå rå gamä rä ra nä guo nä getha å kanjokeria mbeca ciakwa rä u nanä å ndå wa ruo rå rä a rä na nä å renda må thikane rä nä å renda må ndå wanyu me thibitarä rä nä å renda mwanake wakå ranyitå ra igä rä rwo kä genyo me njera rä o njä ra ä rä a yothe tå mira å thiä rä å gagä tä kä ra gå tonya itå renge-inä rä rä a må ndå å cio agacokaga gå taha na njä ra ä tarä kä hooto hau nä ho tå rageria å horo waho to å guo wiki rä u ha gå kombathirä nä kå rä andå matunyanaga nginya wä ra-inä wabici ta ä no nä guo wabici e wabici akoya karamu na karatathi ä no må reta corruption rä u rä corruption ä no må reta corruption rä må ndå arutaga wä ra bengi kana tarä a makoragwo makagä a na bengi ä kaiwo må ndå å rä a aumire na kå rä a nja oka aikä ra bengi no yambia namenya kå rä ire nauma nathiä he må ndå å munä ire ritho
namwira rira ciumaga na rira ciriaga thikiriria mundu uyu witagwo aguare agacoka agathiĩ akagaĩrwo akagũra matatũ-rĩ agathiĩ akagũra mburoti kũrĩa iragũrwo kũndũ na igĩtangagwo-rĩ agathiĩ akagũra o ũrĩa arĩka-rĩ nĩ warerwo itũ icio ciothe-rĩ nĩ matumbĩ matarĩ maku ũkomereirie hamwe mũndũ ũrĩa watĩkagwo wabici handũ akorwo nĩ sales manager agathiĩ akaĩrwo kana akagũra indo cia mwako ta ũyũ akauga mena injinia thimiti ĩno na nyũmba ĩno ĩgakora thimiti 800 agathiĩ akagũra 600 merĩ agekĩra wathutha agaikarĩra akahea indo icio ciothe thikĩrĩria ũtonga ũcio wake-rĩ nĩ matumbĩ ma nyoka akomereirie njigua mũndũ ũyũ ũheagwo contractor nĩwe ndĩrarĩria contractor thikĩrĩria ũmũthĩ mũndũ ũheagwo contract ya barabara akerwo nĩ agũita rami agaita rami reject akaita tĩri handũ ha moramu wĩra akũrĩhagwo million 20 nake ikwagĩrĩra akorwo arĩhĩte million arutĩte wĩra wa million 15 agĩe na baita ya million 5 agathiĩ akoya indo cia million 5 ikũmi nĩ cia akahũthĩra igũrũ maheni milioni ici ikũmi indo ici-rĩ thikĩrĩria nĩ ũtonga ũkomereirie matumbĩ ma nyoka marigĩrĩrio no igacoka kũrĩa ciaumĩte na no ũgatahwo na nĩ ũgatahwo kaimana kangwĩra ũthiĩ ũgeka research na mũtwĩra ũrĩa ke research akorwo ndĩrarĩa maheni waihiga ũngũthe Ndikwagita na rĩta thirĩte yarĩ na indo-rĩ gũgakorwo kwĩna indo no tondũ nĩ ciao na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya kĩhoto-rĩ ciana igatonywo wa meciria mũndũ ũyũ ena ciana igĩrĩ kana ithatũ kana inya no nĩ agũrũkia theri maiyũrĩte gwake mamũheaga stress ndagacĩraga we ũrona indo no mũndũ ũcio ndagacĩraga akorwo nĩ mũtumia mũndũ rũme wĩkĩte ũguo akaheo mũtumia cumbua na ndakora na ndakamũte tondũ angĩre kwa mũte mũtumia agatũra handire mũigua ũrĩa warĩ werirwo wa gũtũrwo mũtũrĩtie naruo akorwo nĩ mũtumia wĩkaga ũguo akaheo mũthuri cumbue tondũ wĩra wake nĩ kwahama tũrauga atĩrĩrĩ maũru marĩa magagũkora thutha ũyũ nĩ macio atĩ wa nĩ ũgatahwo namba igĩrĩ na humu igĩrĩ o ũrĩa watahanire o ũrĩa watahanire no ũgatahwo na humu igĩrĩ na humu nĩ kuga atĩrĩrĩ agĩthomaga ngai ndangĩtĩkĩria mũndũ ũyũ mwĩkinaĩ ũũ agathiĩ ũguo atonye mbĩrĩra atacaĩte mũigainainie kegwo ongerera kangĩ mũndũ wetagwo cemei wagera wewe mũhunjia wewe mũhunjia nĩ ũyũ ona tiga ũguo ona wĩ mũini nĩoigĩte cemei wagera mwarĩ wa ithe witũ ndĩracuka mwĩroreri ndĩracuka maĩ njikarĩire ihiga cemei wagera arumire daudi hatarĩ gĩtũmi na daudi ndarĩ na mbara na cemei na mũndũ ũmwe akiuga ngui ĩrĩa etĩkĩrio etanire ũguo mandĩko-inĩ akĩrwo arengwo mũthigari ũmwe akiuga akĩra mũthamakijĩtĩkĩria ngurue ngui ĩrĩa ndĩmĩrenge mũtwe akĩrwo tigaanake nĩ ngai ũtũmĩte anu nake mũndũ ũngĩ wetagwo joabu nake agĩita thakame hĩndĩ ĩrĩa gwĩ thayũ tarĩ rĩu maitire thakame 27 akorwo matiahaĩ na marutarutu inĩ igongona thikĩrĩria ngwĩre thakame hĩndĩ ya thayũ tondũ gĩthurano na korwo no kũiywo rĩ hoka handũ makue nĩo mekũiyĩte ndũthiĩ ũkoragia ũrĩa ũkũiyĩte akorwo wĩna ma nayo mũtumia ũyũ akũiyĩte kũrĩa ĩrĩkũ mwana ũyũ akũiyĩte kũrĩa ĩrĩkũ ona rĩrĩ maharĩria mbugĩrĩria ya ũru tondũ makĩrora kũrowa ngai nĩararia rĩ ndĩrenda maigue wega atĩ matigatonya mbĩrĩra matacaĩte nangĩ magethaga gĩkuo na gĩtimone gĩkamorĩra gĩkuo gĩgakũrĩra tondũ ngĩita thakame hĩndĩ ya thayũ jehova nĩ athoire mũndũ wothe ũitaga thakame hĩndĩ ya thayũ na thakame ya mũndũ wothe ũragĩra mũndũ tondũ
mejiwira tumeme tumeme tukiaria aka kwa kondo aka kura kaniruo ciana ngacia temenga anga mundu anga temengo tuko na mukana ciana muitu waza kamenu gikone ati uwikitwo ndugatonya birira birira ine utaheri netio utasaite na humu igire nitiri ndandikira hau na humu ni igire na timire ya murage andikira turite mwa nyua roma hawe muhenye ina kana igire roma igire Murani wa keri arauga atiriri Jehova ni Murungu uria uri uiru uiru ngai ari ndo kameno ni wa miekeria thini wa mundu wa meita uiru Jehova ni Murungu uria uri uiru ngai ni wa augire wa cia matonge ngai ni wa augire wa cia ma okigugu kwanjata ucoke omugutithia ngai e uiru na mwireheria na ngai ni ari hageria ni ari hageria yes Jehova ni ari hageria na akagwatwo ni mangurika ngai angikumurikira bani ogeta bibi jai dai age kumurikira Jehova ni erihagiria hethu ciake na atura amuku ake Jehova dai yohaga kurakara yohaga kurakara kahora na hinya wake ni munene nyokyo ne naguo ni munene muno na dari hingo agirekereria mundu mwaganu ethire oro uguo mugendere wa Jehova atamuherithetie tondu mugendere wa Jehova ni ndatumwetekeria thio ngo ndongahuheria na bathuheria utacemanetie na uru ndagetekeria ciana ciagwitonye mbere na thayo kaguonie wa mangurika kogo mundu wekira maundu maya mothe Jehova ni gukirakiraga etereire one kwaguo na tondu etereire one ni ari wiru ndutagira riri awe na tukayongera etereire one na ni ari wiru ukihera ugicoke indo icio one tu na tondu ni ari wiru no yo rikuheria kiraga kuhitha kanyitira nyitira nyitira paris shikiria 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 mimida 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 Daudi atana kwerire muri Suleimani atirire. Shemei ndukanareke gathuri kau kaingiria mbwe kwa kwa makera thayo. Ni werirwo. Tondu ndikarumire maguta. Wa kere Joabu aite thaka mene ende atari ndukanareke mbwe cia kitonye kwa goma na thayo. Undu uria Suleimani aheirwo wa mbere. Contract ile aheirwo. Kirumi kiria mbire kunina kia mbere. Ni kuherithia andu aya matigatonye berera mena thayo ugo gukora thuga ndirenda kugatirire wa ciama hari handu itari ndireherera handu ya metagira kana andu aya megucaga na indo ciao aria o enyewe marikitie guthii gwitahira kana aria o marikitie kuga o ni muthitho wao hari maundu maria ngai onaga marikieha na mari magigi na atakenagio nimo thiini wa kuguririo ni ithatu kamuharigai 10 na mugwanja muroreri wakwa kuguririo ithatu kamuharigai 10 na mugwanja kamuharigai 10 na mugwanja ate hari undu horora uguo tarayi jitarile sotara rere ne tondu adu ni meda gukindirirwo na mukaigwa wega kama tube magware ukomereirie tondu ni ndo itari ciaku na nanga shoka kuri ciumire wona ciarekia gucoka ri bibilia tuliria tirere woneka gohana tari kirimu eke gwongerera ige ithano acia mana tu erongerera wonekaga uhana ta wi kirimu tondu indo iria wari nacio ciothe iria wagangaraga nacio ri riu nduri urathiaga na ngari ri ona gaicikiri ndari urathi na maguru ri ni uraheo ni tiga maguru uraga indo ni iri maguru ongerera maguru ita meri no uthie maguru no wakinya stage ukaisa bathi leo ndokio na ginya cia bathi sikaga ginya cia bathi ndokio maguru kuri urathi maguru goma to mikoguri koguri ni ithatu maini wa 10 na mugwanja tondu ugaga atiriri ni ndigitonga ngagia na ito nadire kindu jagite nadui atiwe nadui atiwe niwe muthiniki na wi mumosu na wi mukia na wi mutumumu na wi jaga weri ure ureyo na wina cio we ureyo na wina cio weri uroya hinya wa kuitahira we uregocha na hinya wa indici you know dry imagine the mother of the baby amutumire anake tatano moke magutahe ii ndu aheigua nini nie no kayaraga kitu kidia ido ise sia kusio the sio ke moko ine ma wale ni si gwatiri no gai arona nginyo ri gitumumu yani ona kwaja we mosu utumumu ne mwagai arako na nginya wijaga
agarare watho wa Jehova ahenie mundu uria ungi thiini wa indo iria amuigire ni kuhama kana thiini wa kariko karia marikanire kana amu tunye kindu kana ahinyiririe mundu uria ungi kana akoro nionete kindu gikiria kiorite na asoke ahenie mwene kio na ehite na maheni ri haoro wa undu ona uriku wa maundu macio mothe ri mundu angihia akimeka ri ugatuika u ate angikorwo ehirie agikorwo ehirie na akionagwo ni akionwo emwehia ni muhitia ona kana thiini wa kindu onake kiria ehitete na maheni na horo-ini wakio ni gucokia agacokia giothe biu na akiongerera gicunji kingigia gatano akinengere mwene kio muthenya oro ucio akonwo emwehia ningi atwarire muthenjeri ngai kindu giake ranajigua ningi atwarire muthenjeri ngai kindu giake giake akurutirwo Jehova igongona ria rihia nakio gitwike ndurumetarire kaugo yumite roru-ini o ta uria we ugatua thogora wakio ikigurwo ni undu wa igongona ria ihitia nake muthenjeri ngai ucio amuhoroherie mbere ya Jehova nake ni akoherwo undu ucio ekite ugatuma onwo emwihia nindambiriria kuona andu na njira nene mundu nginya arugamite mbaoini akauga niä pastor Mercy wa Ciama ndehita ndaiga na aba mbere ya mungu rä u rä nä ndehä no nä må ndå å cio å kiria njä ra atä rä rä thiä å henanie tå wini mbeca ici kä å ndå gä kä gä tå cokerere tå tuä ke nithuä twahotana na wo gathiä å koya bibiria å kauga ndehä ta ndoiga å rä a ngwaria nä matheri na twarire muthenjeri ngai horo hiyo mbori ya horo hiyo ukai tu horo ya tora tini nauga ona kwa nega tutiri ana nona tutine tini hona kwa nega na kato watiri asante kato watiri asante na ito na gara kiko kia mwiso kiko kia mwiso ni atiriri we menyerere indo ciene itire ndokeirwo nå å inä ragia må ndå rwere rå mwe rwaritho tigana nacio namba igä rä tå rä na kä ndå gä tagwo na rä u tiwe tå rä na kä ndå gä tagwo mwä rereri ithue kä bindi gä kä na timu ä no yothe ya å gä nä å menyo mweri ici nonona ici mweri å yå wa kana tiwe ä yo sandä ä no tå gakorwo kå rä a makå yå manajarod waumake no å ikå rå kä å guo hau tå gacemania kå u nä å kona warå kemi live wone kana nä njarå mi kana nä kä ngurugå ragwo na kä ndamwete inyu othe må goka nayo buraindä tå korogogo harä a rå irå kanitha wa Emmanueli kesha rä u tå gakorwo kwä haga gå thiä gå thaitha ngai twathaitha ngai thondekera igongona nä rä u tå kä rara kesha kå u rä tå tigakä rara kå u kesha tå rarä tå gä thaitha ngai nä å ndå wa sande nä å ndå wa sekä ni ngakorwo nyumä te kä bä ra branch kwa bishop mä rä nä ndä branch kå u harä a kä bä ra reri-inä ndauma kå u rä mwe kwarä mwe ngamä gå thaga wanu kå ringana na watho wa barabara thengi mwä ra rä ganjata tv å ndå å rä a mwega no twage kå garå rå kana na å rä a ngå rå tondå ä rä a å gakorwo tigä te kå garå rå kana na å rä a ngå nä guo nayo kanjia kå garå rå kongå må tigana thayå na njuge thä ndå wakä njä rie tå mwe nayo tå gakesha friday kesha
tuhoera ku. Ivyo tukahana ku wetu sokito itugana na kuria. Thank you. Ngai amurathime. Amen. Washema itana rio cigo cia kwa cia mushore. Haria rata kwa mwana njira ni magoka kuria kana ni makadehe. Mzee kafaiko ari kuria ruiro murera. Ayajene tugathi hamwe na pasta karo ari kuria wa ngige. Ni kuria makoyo mweri gere. Ni garara ku na toshi tondu garara. Thenya no na toshi ari ako higura ko gero magiga. Already ni kurete. Niguo. Thenya cio tuku mweri imwe. Ngakorwo kuria. Niguo. Mwegari wakwa we mwega na we wafata muno ngakwira undu umwe. Indo ciria ciothe wana ta ngikorwo we wana ta cokie tondu itige gutaithia. Ni tondu matumbi ma ngore ona ngikomereria. Tondu ti mayo macokaga o mutitu. Kaba kira thimo kia Jehova tondu gitimaguruo gitimaguo thutha ni kieha. Thii na wega na ti ona wega itigarie tukona na muthenya wa Jumatatu. Ngai wa mwara okurathima, ngai wa mwara okwenda, ngai wa mwara ogutoria na haria ingienda gwikirira kinyi ni ati angikorwo wina kindu kiene kindu kiu tafadhali shokeria mwene ona angikorwo ni gutaho giatahitwo ona angikorwo ni uramenya fiu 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 kindu kiu ni gutaho giatahitwo gicokie tondu waga gwika uguo ma mama utanauma thino no ugatahwo uria watahanire kiu ni kio kiugo kia muthia thinyo wa muthi thini wa tafarira ya ugeni umenyo ugeno tukumuthaka no bere daya uikare oro hau weterere uigwe metha ya mohoro kiria giatindwo gikihunguo thini waja na thini wa bururi ngai wa mwakurathime na gwike wega ugithi na mbere na kwirorera njata na ugie na utukumuthaka shalom shalom shalom.